Cholera nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema na ũrehagwo nĩ kagunyũ koĩkaine ta Vibrio cholerae karĩa gaikaraga maĩ-inĩ marĩ na gĩko. Ndariri cia cholera nĩ kũharwo gatema, gũtahĩka na gũturwo nĩ marũngo gatagatĩ kaingĩ, na ndariri icio cianjagia gatagatĩ ka mathaa merĩ na thikũ ithano. Mũrimũ ũyũ ũtumũkaga kaingĩ rĩrĩa kũrĩ na mbura, na kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ũgũmĩire kaunti 3 kũrĩ andũ 6 makuĩte. Kaunti-inĩ ya Nairobi mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na angĩ 12 marĩ na ndwari ĩno. Matũũra marĩa magũmĩirwo nĩ cholera Nairobi nĩ Kasarani, Embakasi ya irathĩro, Embakasi ya gatagatĩ, Roysambu, Kibra na Dagoretti ya mũhuro. Kaunti-inĩ ya Gĩthumo nakuo andũ 4 nĩo makuĩte na angĩ 32 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Rĩrĩ mũndũ ũmwe akuĩte kaunti-inĩ ya Migori na angĩ 53 marathiĩ na mbere na kũrigitwo. Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ nyitanĩte na kaunti itiganĩte gwethana na arĩa arwaru nĩguo mũrimũ ũcio ndũgatambe makĩria, na gũthiĩ na mbere na gũtabania gĩthomo kĩa ũtheru wa irio, maĩ na matunda hamwe na gwĩthamba moko wega na thabuni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.